Nĩ kũrarĩ na mũgithi mũnene wa Waithaka wa Jane kũrĩa Kiambu kĩrabu-inĩ kĩmwe gĩtagwo Pride Inn, na mafans ake maragĩtuĩka kwĩyumĩrio kwa ũingĩ o ta mũtugo, na he rwĩmbo aragĩ-performire rũrakenirie mafans ake na rũrathiaga ta ũũ: wathire Misiri ũkĩmanina nĩ tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtariĩ wagũire gwitũ, ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, wagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩcokorwo, maguta marĩa watũitĩrĩirie twamaconorithirie kũrĩ thĩ. Na mafans nĩ magĩkenire mũno nĩ rwĩmbo rũu, na kwĩ arĩa magĩũkire gũkũ comment section ta Mr. Eli augĩte Makaraikos show love, nake Leirin augĩte Sato was lit at Ashaki Dome, hata siku moja fanya kigosho tupu, nake Queen augĩte tunakungoja kesho kise.